Minister wa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ Ezekiel Machogu nĩ athiĩte na mbere na gũkĩrĩrwo na makĩria nĩ atongoria kuma ithuiro rĩa bũrũri. Nĩ kĩrĩa mugĩte atĩ nĩ gũkoretwo na maũndũ matiganĩte, ũmwe wamo arĩ kana ũmwe wa maũndũ macio arĩ ngũrani itiganĩte harĩ ũrekereria wa mbeca mathukuru-inĩ na ũrĩa ũkoretwo ũkĩrũgamĩtio nĩ ministry ya gĩthomo. Gũkĩrĩ ũguo, nĩ matarĩirie atĩ minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu nĩ akoretwo arerekete wĩra-inĩ wake, koguo magĩthiĩ na mbere na kũmũria etĩkĩre gũtigĩrĩra atĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩkĩrekererio mathukuru-inĩ nĩ gĩakinyanĩra marĩtio hĩndĩ ya ũheani wa irio thukuru-inĩ ũrĩa ũĩ kaunti-inĩ ya Bungoma wa Bumula, na kũrĩa maugĩte atĩ nĩ mũtaratara ũgũteithĩrĩria gũtigĩrĩra atĩ arutwo nĩ mekũranĩra na makĩria nginyanagia mathomo-inĩ mao. Foundation ambayo ina support watoto ambao wanaenda saidia kwa mambo ya tuwabunge na nyinyi wote, we must tell CS Machogu to release the money to the schools. The school and education is the equalizer, is the poor person's opportunity and chance to also have a place in this country. Kunivumilia walimu, tumechukua muda kidogo kuweka hii program kwa sababu mahindi sahimu na jua ni 8,000. Mimi nilisema nalipa admission yote. Where I sit, I audit how watu wa help. Mina audit watu wa KUPS. Tumekaa nao nikawalilia, nikawambia wanisaidie. Wameweka desk msakasa TTI. Watoto wetu wote uchukueni wale wamesoma, peleka msakasa TTI. Itakuwa mzigo wa mjumbe wenu kuhakikisha wanasoma namna gani. Mradi wa chakula linda jeshi la wenzako. Watoto lazima washibe ndio waweze kuperform vizuri shuleni. Na naiunga mkono. Nimekuja hapa kuungana na ndugu yangu kwa sababu ya maendeleo. Serikali ingelikuwa inafanya kazi yake, hatungekuwa tunachanga mahindi kuleta hapa leo. Tunaleta mahindi hapa kwa sababu serikali inazembea. Mungekuwa mko na kitu, mungekuwa mnapeleka mahindi kwa shule. Umasikini ndio inafanya watoto wetu hawana chakula nyumbani, hawana chakula shuleni. Waheshimiwa wa MCS, kujeni hii wote. Former MCS. Haya, rutu thie na mbere na niate mbunge wa Manyata Gitonga Mukunji ni ũrĩtie rũhonge